Bridget Mukwandegi ni mutumia wa miaka 75 kuma mwena wa Kirienye kaunti-ini ya Kiambu. Ni umwe wa makiri ma Kenya aria manekora hatikaini ya guikara thibitari-ini kwa ihinda thutha wa kuheo rutha kuona ati ndahotire kuriha biro yake hau. Mukwandegi arekereirio muthe wa keri kiumia-ini giki thutha wa kuigirira taito yake ya giake kiria akite kurumirira kuheo rutha rwa kuinuka mweri-ini wa Dithemba. Undu uria arauga watumire marihi make mongerereke nginyagia ciringi mirioni 6.6 kuma hari mirioni 5 riria aheirwo rutha. Ngigituika guikara ko kinyanga kinya nuthu ya mbeca ciakwa na ciarĩ 6.6 anga ke guthii uguo 5. Bridget ni mutumia wa ndigwa uria wakuirirwo ni muthuriwe mwaka-ini wa 2013 kumana na Ndwari nene kuria mendirie indo ciothe nginyagia gutinangia mugunda na gutiga family ino na thina munene. Ni nyendetie migunda mingi ona Ndwari ino na riu karagatigarite ni kariko. Ona mwana mwendari cukuru. Mwihoko wa family ino riu utigitwo wihocetie kuri andu a wendi mwega aria mangimakua tha na kumateithiriria kuriha biro ino. Matuteithie biro yehere tondu turahirwo duration nini muno. Ungienda gutuma uteithio waku kuri family ino, paybill number ni 8773 account number ni Bridget M James, namba ya thimu ni 0724761834. Giki nikio gicunji kia mugunda kiria kirari mwihoko wa muthia kuri family ino, gicunji kiria maugite ona kingiendio gitingihota kuriha biro ya thibitari iria kinyanirie nginyagia ihinda riri guku magitigwo matari na wiki o tiga kuria andu a wendi mwega meyumirie na kumahe uteithio. Ngiribotera Kameme TV ndigicagi-ini gia Kirienye kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.